Watatu ni maikĩtio ngono nĩ maabitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Isebania kaunti-inĩ ya Migori, nao nĩ thutha wao kũnyitwo na bangi mũigana wa ciringi mirioni 5.2. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Migori Francis Nguli atarĩirie atĩ ekũĩrwo aya mararĩ na ndawa ici ngũnia-inĩ 5 cia kiro 172 o ngũnia. Oroho nĩongereire na kuga atĩ maabitha a borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ mambĩkĩte birigiceni ya gwethana na endia bangi nĩguo moerwo ikinya rĩa kĩwatho. Also given instructions to our officers that whoever will be found colluding with these criminals, that he will not be spared, he or she will not be spared, and also members of the public. Also to caution the motorcycle riders that they are being used by these drug peddlers. And remember, we are fighting a lot to ensure that we eradicate the issues of illicit brew and drugs and all those narcotic substances.